katiba tushawenda tukafanya ile testing kwa all our polling stations. Kwa hivyo register iko pale nyanjani. Oho arugamiria ceceni cimataririe mari na mwihoko munene aikari a kaunti ino ni magathingatithia thayo mbere ona thutha wa githurano, makiuga gutire nondu wa gutuma gukanagia na nganja cia maumirira. Kuhusu clerks, tuna wale ambao watafanya kwenye vituo, na kwenye vituo vikubwa kutakuwa na wale wanaitwa queuing clerks, kuhakikisha kwamba mbali na ile sajili ambayo tumeipachika pale nje ya majina, wanaelekezwa vilivyo kwenye zile polling station kama inavyo stahili. Gerifo tera Inoro TV reto rekwa ni wa Bui wa Masharia. Murirukia wa federa ya kiama kia NAK Kenya kihitaitano-ini kia gavana kaunti-ini ya Tharaka Nithi Mzalendo Kifuja augite ndekwehera kihitaitano-ini giki ona thengia wa munini wake kunyita mbaru Erastus Joka wa kiama kia Jubilee. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga ni eriga kuria aria marahuranira giturwa kia gavana kaunti ino rungu rwa iburi ria Azimio maiguithanie niguo manyite umwe wao mbaru na maiguithanie. Hii safari ambayo tumekuwa nayo ya kuwa governor wa Tharaka Nithi imekuwa na matatizo mengi. Mnakumbuka mimi ndio mkuwa mtu ya kwanza kutoa manifesto yangu ya vile nataka kuendesha kaunti hii. Mimi ndio alikuwa mtu ya kwanza kuchagua mgombea mwenza katika chama cha NAK Kenya. Lakini huyo wa kwanza alienda, nikabaki pia nikitafuta mwingine, nikapata mwingine, naye siku 5 kabla ya uchaguzi ameamua ataacha hii tikiti ya NAK Kenya Azimio na kwenda katika tikiti ya Jubilee. Kwa hivyo mimi nataka kumwambia hayo matatizo tuliyokuwa nayo ni kuhakikisha kuwa sisi ndio tuko mbele katika uchaguzi huu wa kiti ya governor. Nasikia pia hata wale wenzako wa chama kingine wanaenda wakiteremuka huko, walikuwa Marimanti leo, walikuwa Chakariga, walikuwa huko Nkondi wakisema kuwa nimewaachia kiti. Hizo propaganda msikubali na msikubaliane nazo na msikatae kwa nguvu kabisa. Muhakikishe kuwa mmechagua Mzalendo Kifuja kama gavana wenu. Mubuke wa Laikipia ya Ithũĩro Patrick Mariro ni acokete gĩcigo-inĩ kĩrĩa akoretwo agĩtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 5 arĩ ta mũmbunge na gũcokeria aikari ngatho. Hĩndĩ ya ngatho icio Mariro ni arugũrĩtie ibuku rĩa riboti ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ihanĩkĩte hĩndĩ ya ũtongoria wake. Mũmbunge wa Laikipia West Patrick Mariro ni arugũrĩtie ibuku rĩa riboti ya tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikinyanĩirio hĩndĩ ya ũtongoria wake. Mũmbunge ũyũ acokete na mũciĩ gũcokeria ngatho aikari a gĩcigo kĩu nĩ ũndũ wa kũmũthura amatungatĩre kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ĩrĩa ararĩkĩrĩria. Especially wahotwo ndũcokaga mũciĩ kuga thengio. Niĩ nĩ ndacoka. Kwĩra andũ a Laikipia West thengio mũno. Thitima ĩrĩa ndekĩra Laikipia West miaka 5 nĩ nyingĩ gũkĩra ĩrĩa thitima yekirwo kuma 1963. Mariro arĩ ũmwe wa atongoria arĩa mahĩtaitanagĩra gĩturwa kĩa gavana Laikipia na kĩama kĩa UDA, no akĩrũndwo ithurano-inĩ cia wamũrani-inĩ Joshua Irũngũ. Sio watu wengi wanafanya hivyo. Ũguo nĩ twacokia ngatho mũno mheshimiwa nĩ tondũ wa gũka gũcokeria andũ a Laikipia ngatho. We ũrĩ ũmwe tu wa arĩa mahonirio mangũ, ũmwe tu agĩcoka gũcokia ngatho. Tũtiĩtũigua mũndũ ũngĩ ũkĩte gũcokeria andũ ngatho. No mũthĩ mheshimiwa Mariro nĩ oka kwĩra andũ a Laikipia asanti, ona ithuĩ tũrateithanagĩrĩria hamwe nake nĩ twauga asanti kwa andũ a Laikipia. Mungu awabariki. Gĩthomo nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Mariro aroiga ona agakanyaga gũtungatĩra aikari a gũkũ rĩngĩ egũtũũra etĩagĩra tondũ hĩndĩ yake nĩ ararekereirie ũheani wa basarĩ. 286 schools twacithondeka Laikipia West constituency. Nĩ cukuru nyingĩ mũno twacithondeka. Imwe nĩ njerũ rĩu, imwe itirarĩ irathi, imwe icio na irathi kuma rĩrĩa thĩombirwo nĩ twanjirie na cukuru ingĩ njerũ iria tũranjia. That we have done. Miaka igana? Miaka 5. Basarĩ aikorwo he ũndũ ngwĩtĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo basarĩ. Basarĩ tene itanaingĩra gĩtĩ-inĩ ciaheanagĩrwo Nyahururu, ofici ya Nyahururu. Maĩ na ũgitĩri nĩ mangĩ ma maũndũ marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno ya mũmbunge ũyũ arugũrĩtie. Nginya kũndũ gwĩtagwo Kĩamariga na Faith na kũrĩa kũngĩ maĩ nĩ maingĩ na mehaha nĩ twatarĩria. Nĩ thigari nyingĩ mũno twarehe mĩaka 5 nyingĩ mũno nĩ ũkĩte 100%. Aca bado is works in progress, na nĩkĩo tũrauga thirikari, responsibility ya thirikari, national government
responsibility ya mbere ni kindu gitagwo security. Arugoreirie riboti ino mwena wa Nyahururu, ngiribotera Inoro TV, njetago Wanjiku wa Kimani. Thikũ inya mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio, ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kajiado nĩmekĩrĩte nditi nĩguo kũingĩra matũũra-inĩ nĩguo kũiguithia mũingĩ ũkamathura matukũ ma kambĩini matanakinya gũthira. Gavana wa rĩu Joseph Ole Lenku wa kĩama kĩa ODM, David Kadanye wa kĩama kĩa Jubilee na Kato Ole Metito wa UDA hamwe na mũhũranĩri na tigiti wa mũndũ kĩũmbe moete mweke ũyũ kwĩrĩra aikari mamwe ma maũndũ marĩa makamahingĩria maingĩra wabici. Naomba kura ya kuongoza watu wetu pamoja bila kuwabagua kwa msingi yoyote, sio msingi ya kidini, sio ya kabila, sio ya mlango na madirisha. Sisi wote tuko watu wa kaunti ya Kajiado. Kura ya tarehe 9 ni kura ya kulete madawa kwenye hospitali zetu. Kura ya tarehe 9 ni kura ya kutoa uchafu katika town zetu. Nyinyi msikubali kupotea. Wakati huu hatubahatishi. Hapo bado tutaweka shule na tutaweka hospitali hapo, ili watu watembee tu mguu wapate dawa. Wakati wa Ngedienye ile hospitali ya huko chini ilikuwa na madawa, si ndio? Siku hizi iko dawa. Hii safari kwanza tumetembea safari mzuri ya miaka 5. Kajiado sasa imetambulika kama county number 1 ya amani. Mnaona ajira ndani ya serikali yangu kuna kabila zote, kwa sababu hiyo ndio kuunganisha county. Mimi nataka kuwaomba nyinyi. Mimi hata kama mko wafuasi wangu nataka leo usikie illicit kwamba gavana amekuja ameniomba kura yake. Jamani, naomba kura yako. Mweri umwe thutha wa gucokereria gwa thuguri ya cuma nguru, onjoria ruhonge-ini ruru maugite kurumira mawatho na mitaratara iria yambikirwo ni thirikari ni mahotete kuhinga mianya iria yahuthagirwo ni turia nime makiendia cuma cia wici. Makiaria mucemanio-ini uria urehete hamwe atongoria ya ngwataniro ya endia cuma nguru bururi-ini, moritie minister wa ugitiri wa thiini Ndagitari Fred Matiang'i oere makinya maabitha a borithi aria makoretwo makiriunga ciendio-ini cia cuma nguru magitagia mahaki ona thengia gukorwo endia ya marina marua. Jenga wa Bui ni aratariria. Kuma thuguri ya wendia wa cuma nguru icokererie mweri wa 6 aria me thuguri-ini ino maugite ni monete umithio wa mawatho na mitaratara iria yambikirwo ni thirikari kurumbuia ruhonge ruru. Mundu ena license ndagĩgũkorwo akĩgũra indo iria itagĩrĩire, na nĩ tuthomithitie andu aitũ mũno. Nĩ tũgetwo na workshop na tukakorwo na gĩthomo kĩnene mũno, tũkoretwo tũgĩthomithia andu, tuthiũkĩte bũrũri mũgima wothe cuma iragũrwo na tukera andu aitu oro wa vandalism matige. Koguo nago borithi ni magio kuruta wira na ithuĩ tukorwo twĩ kĩndũ kĩmwe nao nĩguo tutwarithanie mutaratara umwe. Sisi tutasupport serikali wizi, hata kama ni moja yetu tutapeleka kwa polisi. Ni mohoretie muingĩ ũkunyanĩria riothe mangĩkwĩra ni maratabania wendio wa cuma nguru na njĩra ya ngungo, makiuga riothe me thũgũrĩ-inĩ ĩno gũtirĩ ũtathũrimĩtwo akahĩtũkio na akaheo marũa. Mũndũ wothe ũngĩkorwo atarĩ license that ucio ti scrap method dealer, tondu mundu utari license ucio ahua no muici, tondu mundu ucio ariguraga indo ahingite nyumba na ona reherwo kindu kia ministry kana kindu gia kindangiaga kugura tondu ndari kindu ararusi. Ithui andu aria tugatite license we have suffered enough, tondu license iyo turagata mbeca nyingi tugacoka tugakorwo na wira muritu muno wa gwikwo vetting. Ni gukoretwo kwina iron o ino imana kumwena wa Kitui, na iyo ni koetwo ya alternative ya cuma, na iyo ni guthio gwihana tengi tuhura. Nikio twenda mucemanio na thirikari tumenye uria na ithuĩ tugutigwo wira, tutigatuike ati tuguthengera andu angi marute wira ithuĩ tutari wira. Maugite kuma thuguri ino icokererie mweri umwe riu kwina maobitha borithi moete kanya ga guthiururuka cienderio-ini cia cuma nguru magitagia mahaki, makiuria ruhonge rwa ugitiri wa thiini methane nao amu ni moikaine na matacokerio makinya marumu ma watho. Polisi wakuwe contain because wakati ya vetting DC lazima anakuja, ataleta DCI, ataleta OCPD. Sasa hawa watu wanakwamisha mambo juu, ndio through this media tunasema government iangalie wale polisi wako chini wanasumbua watu wa scrap.
specifically aria mena marua na nitukwenda niturarora mucemanio na Inspector General wa borithi niguo tugie na agenda njega ya kumenya ati mundu wina license ndagi gukorwa kiharoco ni borithi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njenga Wambui. Ni wega muno ni unyitaniri waku tukwamba kuhumuka o hanini ndugathie kuraya ni turacokereria. Oya, twende. Oya, twendeni. Kupotea naye. Twendeni bana. Ni wakati wa sisi wa mama. Ni wakati wa kupunguza bei ya sima. Oya buda, twende. Buda, twende tukashukishe bei ya mafuta. Twendeni bana. Oya majama. Oya majama, twendeni. Bei ya chakula kimepanda. Na ndio maana sisi sote tunaenda kuishukisha. Boss, siogope. Koegi, eh? Maji kwa kila boma. Bei ya unga ishuke. 6,000 mfukoni. To make all this happen, get out and vote. Vote Azimio Blue. Vote Baba and Martha. Get out to vote. Vote Blue. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotions? Smoothness, scent, glow. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Ungenunua gani? Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothen. Na fragrance nayo. Wacha tu. Why pay more? Nunua nice and lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jetagwo Susan Kihika gwa kahinda ka miaka 10 ngoretwo ngirutira wira aikaria na Ikuru, miaka 5 ta speaker na miaka 5 ta senator wao. Ninyonete gikeno kia aikaria na Ikuru, kio kiao, kwirutira kwao na urumwe wao. Andu a Naikuru marenda mutongoria uguthikiriria na kuhingia mabatara mao. Kuma mai mega ma kunyua, mitaratara miega ya kuheo ngombo, biashara na bei njega ya irio na indo cia urimi. Ndina umenyo na wendo wa gutwarithia kaunti ino ya magegania. Nindamuhoya kura cianyu ta gavana wa kaunti ya Naikuru. Nice and Lovely imetunza ngozi yetu for over 25 years. Sasa inatujali with the best of her jelly na the best of her cream. Sawa. Gundua jelly in cream ya kwanza duniani kutoka Nice and Lovely. Nyepesi kama cream na inalinda kama jelly. Nice and Lovely jelly in cream leaves no grease. Jaribu the best of her na the best of her cream. Wabenduru ya Wamurada. We mwega mwikari wa Kiambu. Ninjitagwo Ann Wanjiko wa Muratha.
muhoraniri wa gitikia woman rep Kiambu County na tigiti wa UDA na ndira kuririkania ati kare kono kara tutoranite nawe karugendo tukiari horo wa igiririku wa family no horo wa kuhonokia mwana wa Kahiro nyaririkite muno thini wa Kiambu County ndira kuhoya mweri 9 mweri wa 8 mwaka wa 2022 ugokira tene wakinya haria maritwa makwa ni mana anu Wajiku Mogo Muratha wakinya hau mwisho alama yakwa ni Wilbaro na haria mwisho uthi uhore tick form ni bottom up na wa Muratha ako chonjo Nakuru City Chibunili ngozi mara ni uwezo kipekee Chibunili What a music. Kwa barabara na viwanda Chibunili hospitali zimejengwa Chibunili elimu bora tunapata Chibunili wewe nini unangoja Chibunili. Naomba kuchukua nafasi hii kuwasihi wakaaji na wapiga kura wote wa Nakuru ifikapo tarehe 9 waweze kutukumbuka katika awamu yetu ya pili tuweze kukamilisha miradi ambayo tumeanzisha tayari hapa kwetu Nakuru. Kura ni kwa Liki Njui. Ameonyesha uwezo wake, uwezo kipekee. Tunamrudisha Lee. Wacha kazi iendelee mbele. Mchapa kazi na bidii. Ungana nasi tusonge mbele. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Dial *811*282# to get Kenya National Anthem. Ni wega muno ni unyitaniri waku. Ripoti gituri nayo ni ati muhuraniri giturwa gia president na tigiti wa Azimio la Umoja Raila Odinga ari hamwe na mutirithia wake Martha Karua mathiete kuha muingi county ni ya Vihiga marigishigo-ini kia Luanda ni moretie muingi umehokere utongoria wa bururi niguo mahote kuhurana na ugumania na ho kugwithia thogora wa muturire thiku inya mbere ya githurano kinene. Odinga ni oretie muingi wa Vihiga ya ithwiro na bururi we yothe gukeyubiria kwa wingi kuhura kura. Mulibalamu, asanteni kwa kutoka kwa fujo. Tumekuja na mnajua jina yetu ni Azimio la kuunganisha Wakenya wote bila misingi ya kikabila, na yule anaweza kutuleta pamoja Kenya kama jamii zote sio mwingine ni Raila Amolo Odinga. Mzee amekomaa kisiasa, amekomaa kimaendeleo, hana chuki, hana kiburi na hana vitisho. Lakini twamjua vizuri ni mchapakazi. Nimesikia mkiambiwa mambo ya barabara. Tangu aingie kwa serikali wakati wa Kibaki alifanya ukarabati wa mabarabara, akafanya plan ya vile mabarabara itaendelea Kenya. Leo hii kila town tuko na barabara za gorofa, tuko na bypasses. Hiyo yote ni planning ya Raila Amolo Odinga. Mimi nasema hii uchaguzi ambao tunakwenda kufanya tarehe 9 wiki ijayo hii ni tofauti na ile ya 2017 na ile ya 2013 207. Hii uchaguzi rika yake ni mbili. Moja ya 1963
ile ambayo ilimaliza ukoloni ikaleta uhuru. Hiyo ukombozi ya kwanza. Ya pili ni ile ya 202 ambayo baadaye kazaa katiba mpya. Sasa ikaleta ugatuzi. Unajua hiyo? Hiyo ndio ukombozi ya pili. Hii sasa ni ukombozi ya tatu na ya mwisho, na ni uchumbuzi ya kiuchumi, the economic liberation of Kenya. Umeelewana vizuri? Na nimwambia watu ya kwamba 1961-62 walipokuwa wanapigania uhuru walikuwa wanasema tuko na adui watatu kama wa Kenya. Mzungu atoke, tumenyana na hawa adui watatu ana kwa ana: ugonjwa, ujinga na umaskini. Ignorance, poverty and disease. Hao ndio walikuwa maadui wa Kenya. Lakini miaka sasa 60 tangu wakati ile mpaka sasa, wale maadui wamo ama hawamo? Si wamo. Hata wamepata nguvu zaidi. Ingawaje serikali imekuwa jaribu, hawezi kumaliza hii. Kwa sababu gani? Adui wanne imejitokeza. Inaitwa ufisadi. Ufisadi sasa, bila kuwa ufisadi huwezi kumaliza yale matatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Muhuraniri giturwa gia President David Mwaure ni oreti ang'ethaniri ake aria mari ngwataniro-ini cia Kenya Kwanza na Azimio Oka kuririkana to tu mari kihitahitano-ini gia kumatha giturwa giki uguo matige kwihita ati nio magathurwo. Mwaure oho mari na munini wake moretie ngwataniro ici cieri cige thayo na meterere a Kenya makarika githurano kiumia giukite, na oho makoria commission ya ABC ndikenyenyo ni mierio ya ateti. We wish to denounce in the strongest terms possible the danger and likely violence that the two alleged big formations, Azimio la Umoja and Kenya Kwanza, are fanning by their conduct, utterances, and chance-dapping, to the extent of alleging that a given coalition has already won the elections. The facts are that the voting is not yet. We have not voted. Nor has IBC counted and announced who the winner is. We are telling these parties and our competitors to stop working on the emotions and psyches of Kenyans. We are calling on them to stop these utterances, as some Kenyans may conclude that the elections are rigged if their presumed candidates are not announced the winner. IBC, be firm and steadfast. Do not allow yourselves to be coerced or threatened. Do not announce anyone a winner if the manual voting records after closing of the voting with names of preferred candidates. Kiama kia UDA nigitavanĩtie mũcemanio na agent aria makarugamira ceceni itiganĩte cia wikia wa kura kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo gũtigĩra mĩhang'o yothe ya wikia wa kura o hamwe na ũtari-inĩ ya tabanio na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ na kura cia kiama gĩkĩ cikorĩra. Senator wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa kiama kia UDA o hamwe na Joe Nyũtũ ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa gĩa senator nĩ amwe arĩa matongoretie mũcemanio ũyũ ũrĩa urehete hamwe agent makiria maigana rimwe. Hindi ya mũcemanio ũyũ wa teti nĩ maikĩte ihoya kũrĩ a Kenya makĩmoria gũkeyumĩria kwa ũingĩ mũthenya wa gĩthurano mathure atongoria a kiama kĩa UDA. Na Beti na Joe Nyũtũ nĩtũnyitanĩire nĩgetha tũhote kũgĩa na agents amwe. Rĩu tũrameka kĩndũ gĩtagwo training. Tũrehete athomi arĩa mathomeire maũndũ ma ithurano ũrĩa ciĩkithagio nĩgetha mamatware through ũrĩa ithurano cigwĩkwo na nĩũrĩa kura citũ cia UDA cikũgitĩrwo na twĩre andũ matikamake gũtirĩ kurona ĩmwe ĩkaiywo tondũ nĩtwathomithia agents aitũ. Na no tũrathiĩ na mbere kũhoya andũ a Murang'a metikĩre gũkana tũririkana maririkane na UDA maririkane Deputy President William Samoei Ruto na nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere gĩthurano gĩoka mũthenya wa kerĩ. Ngendera andũ a Kenya thayũ ona hĩndĩ ya gĩthurano na bũrũri witũ metikĩre tũtigwo naguo ona gĩthurano gĩathira bũrũri ndũgathirane na gĩthurano. Niĩ hoya atongoria othe hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo kwĩna ngucanio nĩ kũrehaga rũmena gũkareha gũthũkia maũndũ
na tuonana ngucanio cia narehe kinambara andu magakorwo ni marate mioyo yao ndimahoya na gitio ni undu wa githurano giki giukite mweri 10 mweri 12 mweri 15 bururi uyu no gutugukorwo twikuo twarehe bara twathukia economy itu twathukia maundu maitu. Kuri na kambuni ya mwanya ituikite uteithio munene kuri a Kenya aria marabatara gwetha utungata wa urigitani mabũrũri ma nanja. Mũrũgamĩrĩri munene wayo augite wira wayo ni guteithĩrĩria thibitari cia mabũrũri ma nanja kurihia arwaru mamukira motungata ma urigitani thibitari-ini. Motungata maya maraheanwo kugerera mitambo ya ukinyaniria ta ũrĩa Martin Munene aratarĩria. Ni kambuni ya mwanya kuona ona gutuika iri guku bũrũri-inĩ iratangĩkĩra andũ marĩ mabũrũri ma nja. Mũrũgamĩrĩri munene wayo akiuga atĩ wĩra wayo nĩ gũteithĩrĩria thibitari irĩ mabũrũri ma nanja kũrĩhia arwaru mamũkĩra motungata ma ũrigitani thibitari-inĩ. 200 and we're not even 1 year old. We are an outsourcing medical billing company, and all of our employees here in Nyeri, they answer phone calls for patients in the United States asking about their bills, dealing with payments, finding out any information about any specific medical exam they might have had. So our focus is medical billing, and we also have offices in Panama, which were headquartered in Panama, and we also opened an office in India in March. Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga uria uruguritie kambuni ino augite ati ni irahe anake na airitu mieke ya mawira na kuria kambuni ingĩ cia nja ya bũrũri kuigithia kaunti-inĩ ya Nyeri. On Q company area yambĩrĩirie mwaka muthiru ngwĩcira na andũ 20 aruti a wĩra 25 ũmũthĩ twĩ na andũ 200 na twamathikĩrĩria meharĩirie gũkinyia andũ 2,500 anake na airĩtu aitũ arĩa mathomeire mawĩra maya na tũgagĩkena nĩ tondũ nĩ kambuni ĩrarutĩra andũ marĩ nja ya bũrũri ũyũ wĩra. Mũrũgamĩrĩri wayo hamwe na arĩa marĩ na mieke ya mawĩra makĩraha mieke ĩrĩa monete kambuni-inĩ ĩno kuona mieke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kunderete makĩria. Kambuni ingĩ ta ithano irenda gũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩake, koguo nĩ tũramũhoya tũngĩthiĩ tũnyitanĩte nake no tũgũthiĩ twĩkĩte maũndũ. Kambuni ĩno nĩ ĩteithĩtie andũ, nĩ ĩraruta wĩra. Twacokeria Shoni ngatho na andũ othe kuma Panama tondu maundu ta mathi na mbere Nyeri itu nĩ kũgarũrũka. Tutire gũkũ tũgĩtamak nanja, koguo nĩ tuonete handũ ha kwĩiga, handũ tũkũ-grow professionally and personally, and that way ona ithuĩ nĩ tũkũhota gũteithia andũ aitũ marĩ mũciĩ. Koguo tũra encourage anake angĩ na airĩtu mathiĩ na mbere na ku-apply tondu nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũra. No gũkĩrĩ ũguo ũruti wĩra wa andũ ethĩ a Kenya nĩ ũgathĩrĩirio kĩringithanio na kũngĩ kũrĩa kambuni ĩno ĩrĩ na mĩri. The number of educated and well-mannered youth that would need and want jobs, we just passed the 6,000 mark is the number of applicants. I wish I had 6,000 jobs available, but it is amazing. My workforce here is that I feel like I'm the father of 200 plus kids. Handũ-inĩ ha Inoro TV, de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Obitha honge itiganite cia ugitiri icigo-inĩ cia Samburu ya irathĩro na Isiolo ya rũgongo nĩ matabanĩtie mũcemanio wa kwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia thayũ na ugitiri icigo-inĩ icio na makĩria kumana na wongerereku wa mĩcinga ĩrĩa ekinaĩ makoretwo makĩgwatĩra na njĩra ya ngungo na gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Mũnene wa borithi Samburu ya irathĩro Juma Obata augĩte thĩna wa ũhagũku wa ugitiri mwena ũcio ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ateti arĩa makoretwo makĩhitha ekinaĩ arĩa manyitĩkana na mĩcinga na njĩra ya kumarihira bill riria maikio ngono. Kate Muthoni nĩ aratariria. Rĩrĩ gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtie thikũ 4 nĩguo gĩtabanio. Abitha honge itiganĩte cia ũgitĩri a icigo cia Samburu ya irathĩro na Isiolo ya rũgongo nĩ matabanĩtie mũcemanio hamwe nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa mangĩrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa gũtigĩra thayũ na ũgitĩri nĩ wagacĩra icigo-inĩ icio. Tulikuwa tumekutana chini ya Isiolo Peace Link na washirika mbalimbali, viongozi wa kanisa na pia wazee wetu, tukiwa pia na wafanyikazi wa serikali ambao wanashikilia usalama katika eneo hii. Munene wa borithi wa Samburu ya irathĩro agĩtongoria mũcemanio ũyũ augĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano abitha a borithi nĩ magũkorwo magĩtabania birigiceni cia hinahi nĩguo kũhithũkĩra ikundi cia ekinaĩ iria ingĩkorwo igĩbanga njama cia gũthararia thayũ wa mũingĩ mwena ũcio. Siasa ni siasa, maisha ya binadamu ni maisha ya binadamu. Security ni security.
sisi tutacheza yetu, na we'll do it as per the law, as per the constitution. Ile kitu tunataka na tunataka kurudia watu, ile watu ambao wanadumisha amani na wanafuata sheria tutawalinda kamili, lakini ile gaidi wajambazi kidogo wale tuko naye tutakabiliana naye. Ile kitu tunaomba watu waache maneno ya bunduki haramu, waache wizi na waache kuwana. Munini wa komishona wa gicigo gia Samburu ya irathiro augite thina munene uria ukoretwo gicungiriria mwena ucio korona uhaguku wa ugitiri ni gukorwo ati mikora mingi ni hotete kwigwatira mishinga na njira cia ngungo, gukirikana mikora imwe ikoretwo igiteithiririo na kugitirwo ni ateti amwe a mwena ucio ambao tunaona labda inachangia kuwa tuwe na utovu na tuweze kukosa amani katika eneo. Kwanza issues kama silaha haramu ambayo labda bado inamilikiwa na wananchi, wahalifu. Actually ile jina tunasema ni wahalifu, so tunawaaji waweze kurudisha hii silaha haramu. Lakini pia kama wale ambao tunasimamia usalama hatutawatolerate. Tukakubaliana this time round tukipata suspects hatutakubali akuje atolewe in the name of politics. Ile mtu anakuja kumtoa kama it is not reasonable, tutamjumulisha yeye pia, waende na yeye, waende watoane huko mbele. So I want to say that we don't have a good political goodwill, but we are trying our level best. Afitha ya oho ni maikitie ritana kuri aikari ya mwena ucio makimoria magetikira maumerera ma githurano gutakumakania no wahotana, amwino no yo njira iria ingiteithiriria gwithema na bara iria ciumagira thutha wa githurano. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Kit Muthoni. Nĩ gũkoretwo na namba nini ya arutwo arĩa marathiĩ gũthomera thĩinĩ wa thukuru cia kothi cia moko. Aciari nĩ morĩtio matigage kũhinyĩrĩria ciana ciao atĩ no nginyagia mathiĩ magathomere university nĩguo megwatĩre degree. Thirikari kwambĩrĩria mũbango wa waki wa thukuru cia kothi cia moko yarĩ na matanya ma gũthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra ĩrĩa makoretwo makĩhinyĩrĩrio kũiyũkia mĩeke ĩyo nĩgetha megune mĩtũrĩre-inĩ. Peter Mugai nĩ aratarĩria. Andũ ethĩ arĩa marĩkĩtie mathomo ma thukuru cia secondary nĩ maorete kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko. Mĩario ĩno ĩrutĩtwo vingo ya kũvingũra thukuru mwerũ wa kothi cia moko wa mbere ya Rugongo kaunti ya Embu ĩrĩa yakĩtwo mwena wa Siakago na ĩrĩa nĩ ĩmwe ya thukuru 61 cia kothi cia moko bũrũri-inĩ iria ciakĩtwo nĩ thirikari nene kũvĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Andũ ethĩ matarĩtwe mathomo ma kothi cia moko nĩ mekumateithia kũgĩa na ũgĩ ũrĩa wavo ũngĩvũthĩka gũkũria utonga wa bũrũri. Nikiona hii facility ninafurahi kwa sababu wale wanafunzi walifanya mtihani ya KCSE sasa wako na mahali ya kuingia kama hakupata ile grade ya kuingia university. Neo ni gutethereria ni food security kwa sababu watu wa agriculture watakuwa natutengezea maneno ya agriculture. Watu wa nationally watasomea hapa. No kethera wanokororya kana uyurionge korwo wego kumatura ritondo andu teandike andu ni makoyande. Thukuru ũyũ ũrĩa wakĩte mũgũndarĩ wa eka 5 ũgakorwo kĩbakanya arutwo 5,000 kũthomera kothi itiganĩte na mũthenya wa mbere arutwo 97 nĩo meyandĩkithĩtie. Wa ũguo aciari nĩ matarĩrĩtwe ũrĩa thirikari ĩteithagĩrĩria kũrĩvĩra arutwo bithi na kwoguo matirĩ na kĩgwatio gĩa kũrega kũthomithia ciana ciao. The government has gone ahead and set money aside on HELB loan where such students can apply for a loan to cushion them with the 26,000. When you apply, the government gives you 40,000. 26,000 is sent to the institution and the rest is used as a pocket money. Kũvĩtũkĩra thukuru ũyũ utonga wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũratanywo kũgacĩra amu ekari nĩ mekũgĩa na kanya ga kuonjorithia na thukuru ũyũ vamwe na amwe ao kwĩgĩra mĩeke ya mawĩra thukuru ũyũ. So the investors wenye wako na mashamba nyinyi ndio mtakuwa mnatengeza hostels kũrĩa ciana ikamamaga, arĩa mena ng'ombe ciao makiendi eria, arĩa mena mĩgũnda yao makiendi cukuma makiendi ciana irĩkũ. Wewe mzazi uko na mtoto ulisomeshia sekretario, accounting au maofisi yote, tutaanza kuwapatia opportunity ya kazi kama hizo. Na natarajia ya kwamba wakati watatengeneza board of management iwe ni all inclusive,
ndiwe iwe ni management iwe ni mzuri ya kuendesha hii facility, ndio isipotee hivyo. Tigagia tu kwigira mieke ya mawira kuvetukira ugi wa mathomo ma kothi cia moko, andu ethi ni megukora makithema na uvuthiri wa ndawa cia kulevya pamwe na ciiko cia wikinai. Vando Rivainoro TV kuma kaunti ya Embu, mbeta kwa Peter Mungai. Nyumbani ndio kila kitu. Neno lenye uzito zaidi kuliko lolote. Nyumbani ni urithi